Thutha wa seneta wa Busia Okiya Omtata gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na watho wa kĩgĩna ũrĩa President William Ruto erĩga gwĩkĩra kĩrore, igoti inene nĩrĩrũgamĩtie watho ũcio ũrutithio wĩra kuma mũthenya wa rũciũ o nginyagia ciira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Omtata ũthikĩrĩrio tarĩki 5 mweri ũkĩte. Hii sheria nitaka nianze kufanya kazi tarehe 1. Na mimi nimeonelea kwamba isiruhusiwe kuanza kufanya kazi kabla hii kesi yangu ijaangaliwa. So nimepeleka hoja kotini ya kuomba kwamba mahakama itoe amri ya kusimamisha hii sheria mpaka kesi itakaposikizwa. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũcirithania Mugure Thande, augĩte ihoya rĩa Omtata rĩa kũrũgamio kwa watho ũcio kũrutithio wĩra rĩna ũritũ na ikĩro njiganu cia gũtũma igoti rĩheane mwerekero ũcio. Budget did not have the revenue estimates. It only had expenditure estimates. Yet the constitution at Article 221 requires that the estimates of revenue and estimates of expenditure must be clearly spelled out. So there are very many procedural infractions. Ohogete mũthitangwo no ũrĩa nĩ minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u na nginyagia tarĩki 4 mweri ũkĩte wa 7 akorwo neanĩte macokio make igoti-inĩ inene mbere ya ciira ũcio thikĩrĩirio tarĩki 5 mweri ũcio. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũthenya wa ira Omtata arekire mogarũrũku thitango-inĩ ĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kũrĩa ongereire marĩtwa ma arĩa magwetanĩtio na ciira ũcio kuma speaker wa bunge, mũnene wa ũngania wa magoti, Senate, kĩama kĩa andĩkani na angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.